Philip Kimani ina horo wa the dimirongo etatu yes tondu ihinda riri ni ihinda riria turirikanaga gukua rondu mwana kuriuka kwa Jesus Kristo yes na twakiririkana Judas Muskariota acio no warire indo icio ni zendicio warire that pieces of silver na Kristo ti athida mwirite aza ni amwirire ni ona mayuka ru kurianira ri ni ugugikora ona Kristo mwene ni atomanire nao aria metagwo athinjiri Ngai amahinda macio no magigitumana no magicoka magika mathabu mao makiuga atiriri tuthingimuraga hindi ya Passover tondu kwaya kugia bara ni tondu Jesus Kristo akiri na arumiriri yake mahota kuruta ki bara mahota kuruta ngui akira na reke twambe twike ati tweterere ngugiciria gatagate ka athinjiri Ngai umwe wao no wagitumanire nigetha mamenye uria mekwata kunyita Jesus Kristo na njira huthu muno na hau niho kamundu kaugetagwo Judas Muskariota amerire kimera aiko no ucio murenda ri munginengera kigina kigana atia wato rigi kwagira kindu the mirongo etatu ngwiciria the mirongo etatu by then ri ngwiciria ni mbea ciganite kugura mugunda hihi yes ni tene ni 30 cents ciari mbeca njega we no eventually ndari undu ekire nacio tondu akirikia mathi kirimaini kiu kira kia mitamayu na Kristo nginya Kristo aikira nginya mundu gwitwo Petero no Petero yumagia muno na Petero by then ukurika hagatagati-ini ka maundu magithie na mbere ri mundu arengete gutu yes moka kunyita ri Judas Muskariota ri oka mumunya Jesu ndu yacokire na thutha inacio thigari igeka ati nawe Muskariota ni uri tondu magitwo sign iri ya kuhuthira uria ndo acio methaga Kristo na matia mumenyaga mabataraga mundu wa kumumunya amumunyo nigetha amenyeke niwe ucio ati uria ndi mumunya mumenye niwe ucio mumenye niwe ucio kwe maundu maingi muno megigire that time yes no Kristo ni akiuga gona hindi no marakinyuanira na kurira bathakari o makimererire kwa mundu ri ni akimerire gikimera he umwe wanyu kungunyanira makiambiria kurona na Kristo akimera ati uria toikanirie guoko nake ri niwe Judas akiririkana na ngani we toikaniria aikimuria kari ni kugungunyana kamahini akiriwe na urakimenya yes tondu Judas already ni ambite kwaririo ni aria ti ario na bibio na agiuka kuria bathaka ngwici indo ciari mondo na gatigira muka na gatigatia njara haria ngiria-ini athiaga kawira karia athigatia njara haria kiugo-ini kia ng'ombe indo ari nacio itiatirari indo ari nacio na niguo icoka wake na makirikia ukira mathi haria kirima-ini kia mitamayu niguo Kristo acokire akira mundu ugwitwo Petero akimwira na we to ni gwi wika hakahari ni njui no uriuka kuria ndikoro no muico ngugwita na kugari we ni njui we no uringana uriuga ndunjui yako gari gatatu Kristo akamwira Petero akamwira ni uria niende irokendi kwa Kristo ai niende punguzaga by the way niende kuga kama kaende ndi roho juu athie aria Kristo ikariwa ono Kristo arekwo ri tondu aikarite na thutha ri ayuka mundu makimwira atiriri ai na we asabe wewe na mundu na mumuratura na mundu ucio we munyite we twakorwo na ngaku koka anorarega ikuga amwirie ngugwitha na kuga maita macio matatu no uringana korwo uganite ni ndijugana riu ta imagine atiri ucio ni uthamaki wa Ngai wi guku thi uthamaki wa Kristo wi guku thi niguo unyithetwo kindu gitagwo unyithetwo migwate nigetha Kristo akue na ariuke na thakame yake nyururuke kuma muti-ini uria wa mutharaba niguo inyitane na tiri uria watumbire nigetha uhonokio witu ume hau kwari na njira nyingi by the way cingiagerirwo na ona ngai angiugire ario iguru anege
Theo the ndamuohera riu mehia manyu mothe riu maria mwehetie ni mareketie guthambio no habataraga igongona riu turari uhoro wa riu ati mucetho by the way asa riu mwana wa Ngai kuhoro ni wonaga thena maicio ni bicionaga nginya ona thire kuona riu no ndumena ta ndwete uteitha ta riri weekend yo yothe tondu menyo ni hare wathie kuhingurira TV urakuraga ni we ronani ndathire guciona ndacionire nginya ndakinya 8 kitigana nacio high school yothe ndiacionire na university na maita maria ndirameroreire rathira na maita maria thiete murimo ngicokaga ri ndathire kuona theremeo Radire kwa leo tondu riri ere kwa vectaga ni vectaga ngira ngorite tondu no ni thene mari ino ni thene ma yes actual gikene kindu ki actetwo this is acted yes I call acted by the rado majiguo guori Kristo we mwene we akiguira no kono wa muonire ikondi ndamuonire no kona ringi ari o hau no kono ngiande Simon mukurene no kona ni eringia muthecire na itimu mwena ano akomotaithia mutharaba ni korone ni kia muthecire ndi muthigari wa karau korone ndo hingo no toguona gona riu ndo ukiagiciaritwo ri muyahudi na no kogi ni undu wa maundu maria wikiritwo thiini waku na no kogi ari mwarimu wakirira by then kana korwo muthinjiri Ngai by then na wi murumiriri wa Kiyahudi ukwa kumutheca niki ni kumutheca tondu kaitha ici campaign kaindege tarahurwo na mahiga kerahurwo nia no ithu turamehura atiriri no Cristiano kairahurirwo nia no Cristiano aikone marahura ri ubataraga hui ni hui by the way mugate ate Kristo ni anyitwo riu we Kristo ni anyitwo no raturaigua gati ni ariukagia ndu karigu arariukia ndu etau na riu ni munyite we akiriwe by the way ukiamunire mkiria ukiamunire baru na itimu umuthece na kwa nguo ciake guthie guthakira karata aita imagine ice hau by the way no koro by the way ukiari hau ko mahinda macio tiga no kuria riu tugukite tugagitho na ko by the way na thaici no tuhuraga muici na tutinamenya kiria iari Wame akagiri gerere. We hawa muru ni mukaraja kana kuyete. Ukana yo kwa itakale ku kamuigera gatika kamuigera itake. Gatika amura itake no gathie. No gathie na ndumui. Ndumura drama yakire yete. On a story oduri nayo. Yes. The same thing happened. So it was the same thing. Adomora mahuraga Kristo ri. Mathia menyaga wega Kristo niki yakite. Na niki arorio. Mundu ri geimire kwa muka na kiria aimbete kwa muka na kindu gitagwo mathiri. Agoka. Yes. Riu kinake ni mahitanirie na brother yake. Agoka agakora mundu reka atia. Urahurwo. Akeheria ri yake. Yes, tabai ate mugare o niki yakite. Aigaga ate ni ate ahitaga Ngai. Ni okera guku. Ukamuhura higiri cia mugongo. Tua. Wasoko kazi. Wazo waiga no kugucia kiraiko. Ukapotika. Ugo no kwari. Yes. Maundu ma wona guku ri. No. Taro ngikuruka kundu ta na guku Voi kana Mombatha kuo kwenyewe ri. Kuri andu matakuwi wega ri. Ona macio witagwo Katta ri. Nacio matithikagiriria ngiria ni andu anini muno tondu acio ni kabira ingi ciena ku. Yes, ni thweri nicio nyingi. Kana uthie Githumo. Anyita. Yes. Aumira mundu umwe by the way. Auga na wa mugutha kibeti. Kana ndu aiya thimu. Ona matigera kumenya ka wikata. Ni kuigua magigua gugicoka kwandikwo gatheti-ini. Ati mundu rahurirwo kuria Githumo ri. Ni mumemerekia. Amwe amakuigua maiguaga ati ni Kristo mekuhuraga. Makamaka muno. Mwana wa Ngai. Ego makara. Ginya yake makiwa hede no marauga barnabus horo ri. Barnabus horo. Ndwe Kristo ni agitwarirwo igoti-ini. Ria Kaisa. Yes. Ni atwarirwo ku. Atwarirwo atwarirwo nigetha acoke atwarwo nginya kwa mundu gwitwo Filatu ri. Ndwe kuri andu aria mamumite thutha. Nigetha Filatu ethambe moko. Yes. Atiriri na banene ri. Agiri hui. Mathie makoigwo ria gutwirwo. Tarigo thiaga tarigo karaga riri muteti fulani ni oka. Haya muteti fulani yoka ri. Kwanyu ri ugakora kwi mundu kumenyete muteti ucio ni aroka akabanga ni abangite andu ake akugiriria muteti uriku uria ucio we wakora akiugiririo ri we na no kugiriria ugagiriria nwanyita wacoka igua atiriri hai mundu ucio by the way ri
kai koguo na imba wake amagitu amwe by the way hinde ya Kristo ri the same situation found them yes tondu amona matia kimui no anyita matia mui koguo ri ndi kuri maugaga ni abo kuringana na kwaya na uria andu akiria mavangitwo ora wonaga ateti makiugiririo ndu ko kuvangitwo ni ateti agakorwo te hena mundu uigite andu ake haria mbere kora cio riria moririo ni Pilato mukwenda atia na mundu uyu ri othe kugituika ate maigire ni abo utire na ithe tikuvanga mavangitwo walikuwa wamepangwa nigetha uria mohorerwo Barnabas maigire mohorerwo Barnabas Kristo eke atia oho na Barnabas ari muici wari moru muno wa mahinda macio no wari kiria miti wa ihinda riu Maura Jesu abo mohorerwo Barnabas kana wa chuchu na wa nugu by then he was the one anyita maugire ke atia abo Kristo abo ni maundu mavangitwo wega muno nginya na githie kunyitwo ni kuri andu aria methetwo na makaheo bia Kristo na ngeriuka ri Kristo ngeriuka athĩnjĩri Ngai Yesu Kristo ariuka ri thigari iria ciikaritie tondu he thigari ciikaritie ihigari ndu icio ni cionire Kristo angeriuka they saw him no anyita mathie kuria makira athĩnjĩri Ngai atiriri no ithe ni tuonete nginya ihigari gikaja rikimove na ni by the way ni ndirari ha mundu ucio nerekiria atia yarariukire mundu ucio ni muriuku anyita mundu ucio ni mke muriuku ni arariukire meri watiriri murenda mbeca cigana mamuragirigie mathi makaiga ndanariuka mwiri wake ni kuura iru na mageo ya bia Tama ona kanitha cia riu ikoragwo maundu mathie mambiriria maigire mwiri wake waiywo niki ni arutwo no marawire utuko niguo mathire makehunjagia by the way and that's the reason by the way where a certain group that does not believe at Kristo ni ariukire tondu riu ri acio mamukirie kindu getagwo first hand information but on record ni ati ni kuhakwa mekiria atia mahakirwo mundu inuka mucie gwake na bia gera muka ngajuga ndirari hau he kaundu karathire na mbere we no tondu ni turarire kirumari kamundu aikare no rio ithuĩ hijiri turi ati ucio ndanariuka mwere wake rairwo rito mara ubaithe ona ni marabira maratu hana mikwa itho maratu nyite twitoro maratu hana mikwa na ni ndi kuona mundu gwitwo vita na maitho makwa na mathio ona Johnny ni ndamuonire na rio ria asa video acio no ni ndamegire atia ndamonire na marokete na hiki angi atatu hau itana menyania wele magdalena acio no maraguire mwiri ndiracio na musiriri mawiketie ruwi gucia mawikirie ruwi mwiri wa Kristo okay Mary aiho ni ati ni arariukire we ni muriuku no riu ri andu maikare moyo uria mundu akwenda kumenya athĩnjĩri Ngai to ni maratuhurire ngudi ya ndari athĩnjĩri Ngai nio mathire makanire evakana maundu maonaga ngwiraga atiriri maundu maonaga tingiri mambiriria maundu makuma tene riu Kristo ni agikuire gikuo kiari kiarua uri unene muno makiria no munyakane ati gwakinya hindi ya kuna na maguru ri tondu ndwi mambaneirio na tumeici twiri tumeici mari na tuo hau by the way na kamo kamunyenyaga muno kamwe kamuragia atiriri onawe no atiriri na githe ndigwa ni uringaga miracle tuguthemwe haha my dear amwe atiriri kagira karwana kuri ari ai wena githe tuga we son of God we son of God na ni uperformaga miracle koguo na ndio ndaigua tete no hariukitie kana kanjairu koguo ciari okakara agikorwo we hau we agero kia kimona ni ndrenda ondirikane ugo niguo guthiaga in every situation guthiaga ugo by the way kaingine kuri andu mona the positive side akimakona the negative side mundu ucio muiciri we arora Kristo uguo ri akiriria kirigwo muno how mwana wa Ngai na ni umundu-ini wake wanyita ni umundu-ini wake umundu-ini wake ukimuonia mundu uyu gugituika ati maundu maria ndanaigua ati ni ahonagia mirimu ni aringaga ciama kwa yama kwiciangiraga muri atiriri
Tone twake abwari. Nona kurorete gutukana uthirite sapari. Ndari ndagwe tora hundetia ndukirira nori. Ndweke kamira ko kanini tu. Tona kiroma. Kindu kiroma. Turi ono ko ni pizza. Turumba kanyamu. Anona thamaki icio. Ekaka undu we. Kendo Kristo giriri ate. Hau. Etarira kuga ramasabakidani. Eroi. Ramasabakidani. Kamuruka mwagakiwa Aleta Elijah. Arenda gukiria ngomisia Elijah. Akani kumuteithia. Kemuhura imugu yake ria itumo ria kire. Ya baru. Akiuma mae na ke. Na thakame. Cicengira hau. Cia tutheririe. Riu no wega. Gweraga ono gia gwitikia ngano ici ciothe ri. Witikia kwi Ngai. Yes. Tondu gutiri undu gakorwo wi muru. Ta guikara ta gutari. Zoke omukore. Zoke omukore. Au, ni ati ai. Odio mukore. Otore uga gutire karumbeta gakauo. Ucoke ukaigue. Wacha we ukaigue okorwo wiho. Ukaigue. Yes. Arehera gwatiriri. Ugethaga mundu wa gukuraga na ndukamuona. Yes. Anyita. Wethe mundu akurute muoyo. Omwage. Wethe muti wa gwicuria. Yes. Oage. Tondu uthiri undu gikorwo wi muru to cio. Igwera aru koguo ikara ta kwi Ngai. Ikara omenyete Ngai ekuo. Ona re makona ngari tondu ngimakiri ngarari. Ikara we menyaga ekuo. There is a deity. Ekuo. Tondu ngirathio mukore. Ndukamberia gwetha ati mutungatiri. Ndukamuona. Wetha nginya mona bia kuhunjiria. Gutiri. Na mundu wa kubatithia. Gutiri. Ona uthigakona rũĩ na maĩ makibatithania by then. Aza. Oguo no wega mundu aikareta gwi Kristo tondu thabarĩ ĩno nayo yakĩrĩ nene. Thabarĩ Kristo na hakĩrĩ handũ akinyĩte akaregana na mũthako ũcio. Wa kiria. Ni akimenya gũrĩa gũgũikara. Rĩrĩa augire ehererio gĩkombe kĩa ruo. Nĩ amwĩrĩte akera mwathani akera ithe. My dad up there the cup is Ego ndangĩũmĩrĩria ruo rũu rĩngĩ. Tondu rĩu rĩ. Nĩgetha ahonokie andũ athĩ. Maũndũ macio mothe rĩa monaga. Acoka atuĩka atĩ nĩerĩte Kristo no aicoka nĩerĩte Ngai no aicoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ. No ningĩ reke wendi waku wĩke atĩa? Ũhinge. Naguo wendi wari ugo igongona rĩu rĩke atĩa? Rĩhinge. Na rĩrĩkĩrĩre na njĩra rĩu koguo mũndũ kwaga muoyo wa tene na tene no gwĩte. Tondu gutiri undu utari mweke. Yes. Na nduri mũraika ũngĩ wetereire oke akũhunjĩrie. Aca. Ona kana mũndũ kuma na igũrũ. Aca. Gutire. Ũhoro nĩ ũiguĩte, ndeto nĩ ũiguĩte. In fact ona heka mũndũ gũtuĩka gakuĩte etagwo gĩtoka kĩa Lazaro. Gĩathiĩ kũrĩa rĩ. Kĩona ũrĩa kũhana rĩ. Ndũ he hĩndĩ kĩarĩte nginya gĩkaiga rĩu rĩ mũtikĩreke tu ona ko ni Ibrahimu aduire tota. Ni ũrĩa kĩahĩte rũrĩmĩ. Gĩcoka gĩkiuga atĩrĩrĩ gĩkĩai ũguo ĩ. Negotiation yarĩ igũrũ yathiaga na mbere. Gĩkai ũguo ĩ. Kũrĩa gwitũ kũrĩa kĩenda ndatiga my wife na my brothers na arata akwa ndũmai ndĩmere gũkũ ũrĩa kũhana. Ari watiriri ko mena hunjia mena anabii kiria giothe mabataire mena kio. Leave them alone. Yes. And he was thrown to hell. Wo guthiaga athaisi we ni ukoretwo na istajaga yakwa koretwo ri njega muno andi koretwo na undu muru. Yes. No horo ucio wa meditate about this eventful occasion season. Lord Jesus is the reason for the season. I'm telling you. Sawa sawa ni mitambo ina kama guthanari ni gutahirira mai wega muno. Yes. Utahirire wega no ucoke wikirirwo nyungu. Tuigwo haria we ono kono bedroom. Nyungu ndio kumitego na mahiga matatu bedroom gwaku. Yes. Umitege hau. Kana na turupa hau. Umitege wega. Ikarage hau. Ikarage hau. Ni undu wa muthenya ta wa umuthi. Yes. Ririo ngituika atiriri we ngiri urenda ri no horo cio wa gukena na ni gukena kwega no nduri na mahinya no hoti wa gwika atia wakumagara urenda gwikarira hau. Exactly. Wina kinuthu wari nakio wainukite ugikiiga hau. Ni gia umikiria etagwo black and white. Yes. Black and white.
Wa ukakigotha uhurukite kiyo kona. Kanyau gatuika ka black. I'm telling you. Yes. Uko ni henda galili. Ni henda gogakorwo wina mubango. Ugakona ka no ni miaka yo ikinyaga. Anake atu na wa meta kwa kiomeri. Acio mathingihota maica mareithi turenda guikara nowadays. Asa tondu na tha ici ri. No ekumathia gatige biro handu. Tondu ni athiaga maita maingi. No ekuma wakinya miaka ngene kuigua kwihorerera wa muzi siriri ubandana mbia ciaku ukarigora thie ku ugacibangora kwagirire tondu riu ri miaka ire ithu turiri turona ciana nini no anyita na igiru no nene no na riu tuhuga tagateini mabutiro no magakorwo ni maingi riu ri na wina twaku tunini ri wina tunini ndungiona undu munene by the way no wina aya wigwa ati wina mwana university ri na nagithi university twitaga cia thirikari ri nikumwethera wa mwethera ri kaigutha riu ritakire inene ritona ndaragikoma mucii no ekubatara mbia cia toro hostel na no ekubatara mbeca cia kuria ugacoka kaima wina twana tungi twiri tu tukoragwo kiria wina kamwege kiria Kenya mundu itagwo kiria itagwo ndui grade 3 yes na kangike grade 6 yes kogo nakarorete na koniki guthie university mai mara thie university kama junior secondary thie karorete guthie junior secondary Nale maraumire iti marathi secondary. Yes. Ugacoka riu ningi ugakorwo ati uri ona mutinongi. Wethirimire wi maica-ini ma Nairobi. Mbere ya muikanetie no umwe na ngeri. Yona kana guku gatagateini. We kondo ririkanagio riu next week icukuru iracokwo. Gatagateini ata ona kiri guku kwende charasi muno. Yes. Ito muhitanagia na mutumia waku akora. Wena kaiga kanda. Yathie. Yathie. Kanda. Aragathi kameria mucetho. Athie mieri 8. Wena guku gatagateini ri. Yes. Ndio samandetie na aria matoeruke hajeka guku Nairobi. Ukigore wa kene ma stress yagiukana agikunyitirira ngoro yaku wega muno. Agakwihotera ukaria nginya taithi. Yes. Yaguteithia kwire. Kana gagoka. Ni. Ala kiki au. Wacoka ni mugacokanio ni andu. Andu kanire kamucokania na mutumia waku. Na aciari. Na aciari. Bakanyitana mugacokano. Yes. Ukimuhe rugano ruriku. Gutire. It's a secret. Yes. Yes, and it leaves us that. Yes. So, oko akimuiguithia riu eri. Mwana ni ukurera. We no nginya erwa mwana ni ukurera. Ya ikoro by the way ni urekiri uguo ri. It's imagine. Mwana waku kirere mwana waku. Ngakurugamirira ihinda riria urari utarari hari uri. Urari na stress. Emotionally. Stress. Yes. Nimekushikilia tu hivi. Wokire gwakwa. Alafu unaona tu mrudishe. Ni ndikuti undu uguo ndagutigira Ngai. Akuachia Mungu lakini mtoto utalea. Mwana ni gukirera. Ndirarega kurera no gukiugaga atiriri ekendezo ni korwo igatagati gakwa nawe ni mwana ni gwikate mwana ni ngurera you can need na dikuhingiririe we you can move on with your life inondo kale kende to ici nyina wangu giamenye tondu ni guthukia ningio na muno makiria na ni gukorwo ona by the way to ici iguthukia nginya maundu ma mwana uyu koguo we uikare chini ya maji kidogo akamwira ndivangite but eventually kurigana na andu arithirie ri ndirona no ndiri gutua mutumia wake ri ora ringi agakora nguhikitie niende watu komoru jeterere nginya akora ekara gwetereire nginya akora Joyce let me tell you one thing na nikiwonaga ringi tugaga atumia ya gikuyu you are difficult by the way. You are difficult. Or tare uri by the way re. Tikuga ati I don't love you. I still love you. Tiga ko jeta difficult is your jeta difficult. Joka ginyora henere ginya ndira guciere na ukijira mutigicoka no kurigana uria agwikite. Tiga kana ko henia mahenagia. Akanyame gutumira ngiri thate ci haha. Sako munyamazisha. Agira gaki. Taigana ria mbogo. Mwana ni agithiete akadami kwa uguo. Pesa ni mira kwaka. Kama ukora sio nyingi pio. Ukora pesa ni mira kwaka. Umugiragia na agira. Mwana tia kioke mwana mahitia maria uri agwikite. Utio ndogi ukamicokanu. Uri tuikanagirio kou. No uri tuikanagiria kou. Wazi na hoel. Oye twara school fees. Mwera kejuke. We musie past midnight uko home niko home hapa ndiko nataka kulala saa hii
Ikoragwo mathaa ma tene. The first midnight. Hiyo ni mapema. Yes. Ikiendo 19 hau uguo ri. Nio wabage uko home. Wakirwa niko home. Si ufanye hivi. Si unipikie ka minced meat hapo hivi ni kama na kastu ka minced meat na ka rice. Na kanato marigo. Kejuke by the gire haga school fees. Yes. Korage hurite kinya marasi. Anya mwiro ita go corona. Ata ire pesa school fees. Arake me akuri ona kanya mukange gutika. Ndogyo kate urore at his statement. Akeingira irima. No kinya tike guoya. No kinya gitika guoya riu ko. Yes. Ugaikara ku kinya kindu tha 4 cio tuku. We ko. Yes, ukale to marigo na minced meat. Ni. Acoka igirira kidogo itagwo siesta nige ota guthia. Kiria waria. Ukimanya siku za soko next week. Wakire school fees. Yes. The school fees wale. Na kurea by the way andu ahio Kenya no. Yes. Kwe modo thia maita gutatu. Kundu gutatu. Different. Ni tofauti. Yes. Ukaigua kimia gike araguthukite umoja. Kogwe na kundu athomithanagia. Saturday ndo engi nigire. Akaguthuka haria Keno. Yes. Saturday ri engi wakamwire ruciana nigetha ciuke ihukure mandiri. Ukamuigua ha Gikuyu. Yes. No school fees ya gutwarite. Na gutire kundu athararia minced meat. Koguo the ni araria minced meat. Yes. Na maisha inaendelea. Maisha magathie na mbere. Riu angeringa thi hau no tumenya mundu arari na maisha marari Dubai-ini. Ndira mathiko mambe marugamio. Ari andu marenda kuricognize. Ukoraga andu atatu ni maingithitie. Marenda kuricognize onao. Tio maricognize. Ocio moka na ciana. Yes. Na mwatorora mukona bio manitu muhana pio. Ona ngiri mundu ogire oguo. Mundu agire akiuga atiriri atumia cia tatu guo megukitana nona by the ni turika tumwe karigwa atiriri ni turika tumwe season ke basi aliwo hindi no mukorite orira mwaka umwe githii kundu gutatu ona tatu ayenagia ona gari na andu acio othe Tieta ata hotire kuiguithia no maracoka ku mutumia auma hirio maracoka ku mutumia mwacoka mukaiguithanio by the way mugoka mukareho andu ndo githia guo mwikaria thi ukimwire wangugi ihinda riu urathie tari wagicoka ngwenda ngwiyanikire wega ngikwira gukoretwo kuhana twatigana nawe ri indi no wathie ri indagire ndiguikara oguo muhikitira turana ko witagwo Njeri ucio no aharia Keno na no undu wa maundu makire okuo ri ena mwana wakwa we na mwana na mwana ndakira maitia kugo mwana ni ngurera agacoka kamwira mwiria kirakirite amenye uria ekuga ri ukamwe na ndukambe kwaria tondu nuona ni gwithii urathite nawe ugite ndugacoka waigite ndugacoka ndukambe kwaria umoja na kuo ri emanda mungu witagwo Joyce ucio na ni mwarimu athomithagia ICD hindi no wathie ri nake ri tuindikana ro uguo ri ni ndacokire kuona ni aciara baba uguo mucetho mwana no agakiri kironda asa ithe ndigukerera na ndukambe kwaria kiroro uguo koyori haria Gikuyu ndacokire ngicemania na kairitu na kijanika nathi gathomire gathondekanaga kuu na ndeciragia ni ndugucoka na niko ndeciricie ni guhikia no riu tondu maundu macio mothe ni turaririe na marathira ri ngwendaga kwiiturura riu kau ri kau nako gakinjiarira mami uguo hinda riri urathiite ri ndina mami eri na baba umwe na ni mwaka umwe you just keep quiet forever and you die slowly inside and then guys wonder how you clearly died sincerely speaking. Yes. You died completely. Yes. Well they thought that it was just joking. You work so hard but you cannot show anything out of it. No ni kuria tumia machoka makamenya atiri we orari okubafu
kubafu magerera ciana ciao magago guthumbura ringi yes so many single mothers mararera ciana ciao na magacirera wega mamenya wale kubafu yes na agacoka gona akahoyaga Ngai muno maheni macio wa muhenirie matigatuike athi mwana wake no ateka over kana after yes maheni macio akahoyaga Ngai na agacoka agathie ageka igongona ria gukweherania ndira na mihiriga ria tondu nginya wa muhenirie mugitua nginya baba wanyu athia rake mwagitire baba wanyu it is hard. It is not as simple as you think. I told you it does not love you. Yes. Koguo andu mekuona mena mathina maingi muno. Na tari by the way ku mundu urahura mutwe wake urahura takiria. Urathiuruka ndari kundu atakombete. Tondu ni aramenya ati cia gwake mucii ni ithatu. Iria arathomithia. Na hari moraingira form 1. Moraingira form 1. Na kwena kundu kungi acio nio mahonokaga kandu wamenya yes ukaigua athikane crusade ire kana kanitha-ini ahonokagira crusade-ini ucio ndangionokera kanitha-ini kanitha kwina kanjiba enda crusade-ini yes kahonokera crusade na akambia guthia kanitha iyo ya crusade yes Sunday by the way uri mwana by the way sawa ahonokire tondu riu hatiri undu ungi riu ihinda-ini ta maya riu ehurukiirio mucii ndari na riu ahorerete areka mathabu make mahiu take agira akona mwana ule wa Joyce ri school fees ri na ngiri 27 usingia bade muringa 10 ri ndimwiraria na mwarimu nekwaria na mwarimu na cia transport ntukumenya guguthie ari haga transport ngiri 3 ega mathabu uria naka bore yari bana kwa ruthu ri school fees okete ngiri data bana niguo mwana ucio atha mathambio thukuru thukuru so ina goro na gutire kindu magutire kindu maofaka koja kaba kwa yathimu alo Joyce kwaje niko poa sasa nilikuwa nauliza uliona hii placement ya nini ya form 1 niliona ama ukufuatilia niliona alafu sasa mimi nagojea vile utasema ai ni ndezi sokie mwana ucio thukuru wake na tondu mwana mugiri ni tumucokie kiria ni acokie thukuru wa public atumirwo vihiga na acokie thukuru wa public tondu ari ni ure ndironire placement iyo nikarehera mwana uyu thina na ni mwana mugi ni mwana unginyita over 400 yes ta imagine ni mwana ucio anyitete over 400 agatumwo voi no ri ekire inire agithuguru ogrora uria manatumitwo ri ciana ira performete wega muno cia kiria public primary schools ri ogrora ri managithire mathukuru mega muno ni gwiciragia atiri next year by the way ri eka tucokie mwana ukiria public no ni pesa waririkana ni mani ara performete wega no ri wona school fees structure oka ngiri vote ucoke utare no kamutwara tondu we ni wiritwo no we ukamutwara imagine na by the way mucoro ucio kaingira ndu wahonokire yes tondu wethire Kristo ri mucoro ucio tamaka ugatonya ukaigua kwira riu ri ndoke mutware haria mwiki kamutwara primary ni agathoma ku sare yes kamenya thasa one soldier down ukoro mwaka ungi ugithira nigetha ekorwo eka kigeranio ukorwo ebanga nigetha kingira high school ri imagine ati ni mwana wana hau kando thukuru fees regiaga andu muthuri regiaga andu mwana hau kando ni ahetoka wega class 8 ona ni araruire no menda okabuatirira muno mabuatirire tondu acio ni ukoraga ona ringi ni mara perform wega gukira gwaku nduri waku ni korera urare 80 ala max 290 no akoria jana mana maigiri mana ukona neurosurgeon hau no kamenya no akunyita mutwe neurosurgeon agwara 290 mwana na mutumia aguthie gwetherwo cukuruko ukera mutumia athia mwethere no uyu kindu wona atwara ukatwara nginya kuria boy ukamwetha na guku gundu gwitagwo ruko nikura mwethera thukuru kana na kuria gwitagwo na kuria muranga na kuria thiini nikura mwethera kana ikamba-ini kundu ethitwo kathonsweni nikura rura mwethera thukuru na ni wago waku karia kagi ukaigua karetirwo Nairobi itagwo Nairobi kana itagwo atia kana Alliance kaigua ku ni kuogetwo Alliance kana mangu nikuo kari
Kogetwo riu ukariga ukaguthiaga atia ni waku aginya form tu kaigwa na rahurire mwarimu wa kunyumba rahurire mwarimu aigatwo thukuru omucenjie thukuru waya onire kwa we for good marwa maria ndikagirwo ri ndari handu hangi angioyo riu wira uria munene ukuruta kwakana ugethaga andu aria arataku me mathukuru kamwethera thukuru ya ndei turenda tu o arikie tu ainukage arikie urenda tu arikie ukahagana thukuru ya ndei nigetha ikatia ainukage nigetha arikie form 3 ri ukaigua ire tu amarainukania nao ri yahira ningi umwe ihu na no wagwa kumucie uria ungathomete guthoma taki athomete guthoma nake nginya form 4 raigua kwa jara hitukire na B+ na aretwo guku kiria aretwo erucia ngandu guku kiria guku Nairobi University o wagwa kunyumba karikiria hau atigana nakyo na githiti kuhikia kuhida ukihikia kairitu gakahira ihu kambe ukugio umugurire ndu eri magatiga thukuru magatuika baba na mama gari agakũrĩa rĩ ũkaiguaga karetirwo Nairobi University kana gekũrĩa KU yathie gũthomera engineering yake arathomera engineering arathomera kana ũkaigua nĩatuĩka ndagĩtarĩ mũnene mũno nĩcio nĩyo arathomera kana ũkaigua by the way nĩatuĩka kĩndũ kĩngĩ onawe ũtarĩ waigua kĩndũ ũtarĩ waigua nĩkĩo arathomera na ũkaruta wĩra work very hard nigetha hote kumwethera mbia atigire ati ni athoma na nikio wonaga riri athuri amwe ari ogiri ni marihagira ciana ire kuringana na uria urona ukarihira kuria guku gatiga mutumia waku agiane na mwarimu tadoria emuge pio gatiga mutumia azoka gicukuru na mamu wao ni nigetha yakari na mwarimu no uria nurihire na no umutwaraga muthenya uria arathie thukuru mumutwaraga mwina mutumia ucio wana haria ni urangiona no ni petishua no kuria gwaku ri turisua uria gwathire ndinogera mutumia ni mwena waku ugaga atiriri ati guka weri Ukayora kiwa na guko kavide uko agikatia akiya ng'ombe yora kiwa ni ukavi akiya ng'ombe ucio ni thakame yo ugetha haria akagirira na agatuika mundu mwega ukona ale historia ya mizi yao unaziarite baba wa mutumia ukakiwaga ora hilo na muko ya ng'ombe ya gam ora hilo hello safi mitabo ina yakamemekeo kama igini geto Mainsaimo nina ni geto katatoke homoka asante sana yes ai mundu ajira na raigwa muno tondu isterorete guthira na ni kamwira atiriri yes na ikare toria Kristo endaga tondu uguo niguo kwa gaitu gaikaraga okondo na wira ugitiga wa kuhea ri uyu no kuina ri akiri uguo by the way kiundu kiega wekiho gutire wira ndugathie gucimba ndukaroka kambuni ri kwa mundu aca wagicoka wikare ucoke ugege ati no waigua urwete tondu isa ni rathira tondu no amenya uikarite oro uguo ni urakirihwo igitiguo no ri o muci yes rero ni uramenya umothe ni muthenya wa wabici tiguo umothe ni Monday no thiaga wabici kuma Monday nginya Friday ona Friday wangire muthenya wa wabici muthuri yes koguo na mundu akihurũka na kambuni ĩyo rujagira wĩra no ĩgakũrĩha muthenya ũcio nĩ kũrĩhwo ũmũthĩ yes kwa Ngai angĩrĩ guo ũraikara ũrĩa gũtarĩ nĩ kĩndũ ikare ũrĩa kũrĩ yes nĩgetha rĩrĩ feeling ũraigua rĩu ũguo ũraigua rĩrĩ ati gũikaraga we maũndũ
maundu mothe ni urona uri omucio horerete ni urathie rutha ukagura mundu igua athie rutha yes na kumenya ati pay slip no ikaingira yes ati kugate thiko icio nduri wira ati kugate ndukona mbia chaki yaku igakorwo iri oho itakuwa na igakorwo iri sawa yes iganaine na thiko irio urari to urari o wira irio rutaga waicoka ukiuge ati we we kwa Ngai ni kwega tondu mwana ungi ndwina guo wira akuhe ati mucetho yes mwangi watana na tana ri mwana akuhe ati mwega aza ito mundu kizagura ungi no decide kwaga kuina we ukiri oro uguo we ole athurire 28 na makiria no ukaria ogo ni gukiriagwo okay na kuosana ani wakora hau na pakuri yes ni unakura na ndurite ta wira tiri wira munene uraruta ko no twi guku thi twagiukire turute wira yes ukona gwiraga wira wa mbere wale wa kurangira o niguo Ngai aheanire arikia kumba maundu mothe ri acokire kiharurukia mundu wetagwo Adam nderirwo ati we ati wikare guku ati uriage aca urorage muti uria nderirwo agikirwo arorage indo iria ciothe cie kuu agituo soja wa kuu arorage koguo nderirwo uhoro wa kuria tondu agiritwa nderirwo no aria kiria giothe kimthino wa mugunda no agikio ni itunda riria agikirwo ndakari yes ndiru kuona Ngai akimwe kindu gitagwo wira koguo ndugituika ati wira waku ati ni kwiriragiria na nduri thukuru ti guthoma urathoma nduri mwana we nduri mwana we mundu kinyitie miaka 18 no nginya wihurithanie ta arume aria angi na wihurithanie urute wira piu na kio tondu na Biblia raiga undu uria mwega ungana wa gwika ri wike wega wike na kio wirutanirie wihurithanie nigetha riri rucio rwaku rukorwo rwi abathari tondu rucio rugithondekagwo ni umuthi ni ruthondekaga tondu riu gikio kanyamu ri wangona kanyamu kanini ugacoka ugagira kanini ugakihithia kanini naguo twina thina ungi wa murire ukona kanini ukenda kuria kinene gukira kau kanini wonete uraria kau kanini no karia nginya ka mundu Oya nginya kanini ka mundu karetheire nake karetheire ukaigira thini wa deni yes ureikia kwa madeni bwana ande ulale wa musara mweri 5 mweri 3 na madeni na mathire no maundu mari urenda ri matiraringana so ndureka maundu na njire ngita maundu menda mubango kidogo riu no nginya ukwitikire kuruta wira nigetha ona kau kanini urona ri uhote gwika atia uhote gukarimira na kahota guciarana tondu riu no horo ucio wa guciarithania na guteithia no rute wira na kio wihurithanie ta ruru ucio wona wokire tondu gukahingurwo ri oko wi ni kabiacara ukoragwo nako ndwi no gukahingurwo no kahingurwo yes na kwa mundu kambia gwetha mbeca cia gucokia ciana thukuru kuma rucio ana thiko icio irariho kana arare na kaya mware igire no thiko icio inyari ni akaria akamunyurite gukamunyura akarite tondu he handu areciragia bai gukinya Wednesday ri mundu koina tubia twake ni akamuikiria mundu rokena ni mundu riri unyita tunyamu twake okorwo ni tariu hindi thukuru ona yeka ati ahingwo ri makamba kurikania na mwarimu mukarikania no nginya ukirute wira na wewe thiko ici thikwega ona maica macio maguikarate uikare uguo ona tutakiumbitwo uguo uikare uguo gutiri wira uraruta na ni ukwenda kuria na kunyua ati wira waku ni gutwarana na riua ati ndurenda kunoga no ukorirwo riri no ukorirwo no ona ndiwe ngikorwo hana atia tondu ona atumia aria mekuo thiko ici ona ugituika ati no abuto wira ri matikuhe makiria ma meri 3 aca ona ora mundu ucio makiria ma meri 3 uramuhe niki arugamio wira ogebuto nyina agarira ngikuhe makiria ma meri 3 arihe nyumba mweri wa mbere na wa keri na wa gatatu ndagitikira no nginya ume akoragia ona ni agiukaga warikia kuria ngima gakuria atirire wa ngari endie na urungugaga atiriri no ahona ndahona na riu ndiraigua okwenda kwigirira ngoma ndui ma stress ni maingi muno mbere ukomete ri ngwa Inainia mutwe waku ugu mutumia ngura elia nago kahua gwina kiande athikiririe kana waga pakchikiri aiwe kana hena kandi mbego cie kuu thiithie
cia kiria ni merita to ethirete wendro otondo wa futuro kawira kare warutaga ndungihota gwa ciringi na njerengi ndugu withiritie mweri wa mbere wa kere na wa gatatu ni mukuranwo agakuhe irio na coka kwanja ba kuhinga main valves icio ni cia ba kuhinga yes okorwo cire ni aratiga gako kivu gia cairi ucio akamba gutiga yes itondu gituika kuna ndukiri muciaire utinda ku ukinyua cai ugitagia cai na guthaka game yes na kwirorera mbica cia urathoni ndagitikira azima yakweka eturaga mwakinde nendo wa game ugithaka game agitikira no nginya wicindie wihurithanie umenye ni ati ungika ate ni mawira ore urarutaga ni urathirire ni urafutirwo ni no tondu wokite thi no kuruta wira ri nikiona sasa thita kuyaga time yes wanyita ndi kuyaga time yendaga no nginya wicirie horo wa undu ungi ungika wanyita na andu manathie to levels by the way ciana marahura muno ugacoka na thutha ugacoke mathio na thutha ukona na by the way akaheka undu ungika ugakora mundu handu aratuire hihi andikitwo kawira ona uigua mundu akiuga nie ndateithikire kuma ndafutwo tondu ndahingukire meciria uigua mundu kwanjiria ati cikinjira atiriri Mainsaimo kiria ndiganagira thiini wa muturire wakwa ri ni kuvutwo gwakwa ni muri ukagana kuvutwo kuvutwo gwakwa ni ku ni ndikugana gatondu kiria ndi umuthi ri tikio ingiri ukamuria kawekiri atia ndavutwo ri ni ndaheirwo ina etu pesa ndaheirwo otu ni ndarikia kuvutwo na pesa icio ri caiganire maundu macio matatu peke yake waiganire kamuria mariku ndia kuriha nyumba mieri 3 ngira nyumba mieri 3 na ngirira ciana school fees hagitigara ciringi 22,000 ugika atia nacio naguria macini ya gucinirira na mundu ucio baithe akorwe mbere biu wakwigwa na workshop nene muno na ageragia tondu wa riri ajiraga atiriri ona ndoi road ure ciumaga no we agurie he just decided gugura macini ya gucinirira gugura macini ya gucinirira agura macini ya gucinirira munyaka wake acokiria agetha mwanake we uwi gucinirira na wendari naki wendari na experience arutirwo gucinirira mwanake ucio na maisha magathie na mbere wakora mundu ucio araka matirisa araka mirango watora maithikiri no yagucinirira ndori watora hurubaro agacinirira aguthondekera by the way and he's doing very well. His life goes on no ndungitikiuga athi tariu agatonja ngitwira tuthikana roke rucio riu ati gukorage haria kiria ai haha thi o mundu no laingira ugaguonia gukama aya okato tuthie mugunda ri muthuri kwenia gukama tuthie mugunda ni tuikata cia anake cio makome ku nguri umurihaga atia mbuico wa mweri icio nicio wambe icio ni ndiraruta ucio riu icio ni ore yaga tondu riu ri gutiri undu ungi mutindikane nao kuu tondu riu ndungigeikara oro uguo ati utuike ati ndukwenda wira ati tondu ati matatu iria urarutaga wira nao ni rendirio ndungimiuma thutha ati uthie kabaranet ati kwendio kana twirage mundu ucio ati ona endio ati ucio kugura arie nake twari akuhe wira wa ndereva bado na yathie na guku Bomet nikuo yathie no nginya umenye uria ugwika no muhaka by the way na andu aingi by the way ni mateithikite ni undu wa gwiciria outside the box you have to think outside the box ugeciria no ndungiikara mieri 3 atumia aria meguoka ta thiku ici ri wa mieri 3 ona angikorwo ni CS ucoke ate angikorwo ari githwira CS we araima nyumba agathie we hau na game ni thimu na game agakuo ni bendera bendera kamukue kamutwara wabici we agutia guthake game kindu ta game ati ndura utaga ni urathirire oya ndi abicagari athirire riu ile thina riu ndeikaririo hanjetereire ukitocio umire ona andu aingi by the way ona mundu ni akoragwo oi eno hoti wa gwika ati ungitiga ugwekaga ni akoragwo oi no gakora mundu na wiro ndaruta ukaigua akiuga we ngoro yake ndikoragwo hau ni oyo undu ungiangika maita maingi mundu avutwo ri wiro ria wambagiria to ringi mundu ambagiria maundu make ri na uthia kuvuta ucio ogotoka kaimura kage vuto uthia kuvuta ucio ngi no ndwi wira to kwandikwo kwi mawira mange maingi muno mundu akirutwo na ukiri andu makiyandikite nginya biacara indi ciao no igua ariki ka biacara ni kana
okiri andu amuka na ngengere karahurirwo ngengere marata riu no nginya ugikwe riu asa itho nginya ukire rucini tene wehura rukungu ukehurithania ukeyuria ni ati ungingika ni ati ungingika kugura gicagi kwina handu kamugunda ke hau no thie remata viriviri ngigwa haha ikiaririria horo wacio ni ngende me viriviri ona gwaku ukoro wina handu wakite ri taru kuria kuguikaraga ri ugikirima muno andu marangimira magunia na meri yo etatu kuma avuto ugikorwo rimite no arimira gunia ini nginya thukuma ukone nyeni cio konaga ati ona mutumia ndaragura to mutumia kwa kugura gukienderia nginya maneighbors ku na no bwanja uri koragwo na kiria njega muno uri koragwo wi bere muno tondu ni maramenya ni uravutirwo me ukugurira wega muno agura thukuma organic ni ukikorona ni basi matari na kiria ukikorona ora mera ya icio ni organic uracire mera guko na matairi nyona ya by the way matairi mahuririrwo guko thingo-ini cia kiria cia citagwo perimeter wall kahurira matairi ku ugacoka kando guko urimite uguithitie makonia hau kuma hau by the way na maratathi maria metagwo ma nylon andu marangire maviu karathi kia nylon by the way ugacokaniriria tiri ugagikava ugagitura marima ugathecereria mimera yaku hau na hindo ndukanije nginya na thumu no ugakora nyeni mundu ciarendia thibinaci na thukuma kwanja uguraga kiria uguraga nyamu karia gathimaga wakona urendagio guo gaka gakugucuhia ni uguraga kau ukamwira kilo ni ciringi 30 already na kilo thukuma cia kwendagia na kilo ni ciringi 30 na kwa no mariaga kilo 4 ni kama ucio mucio wina wa MUTWE na matiragiria hindi imwe omuthenya omwe ukona cia iria ukati ukucia kunengera mutumia cia iria cia kugura iria ndagatiraga gwikwiraga ati we ati ukorora u utire kindu ndwiciragia ndungi kuma wavuto kawira kana waruta ka ndereba ukigimira nginya githaka uthie mutito wihithite andu aya meta kwa kiria NYS unyite kaka igiri ukabete urithie azokaendie Nunu thangika ukegwa ndu ni marani manginya mucita kona tutirigeta kuigwa haha athini waka ukamuri mitukigwa muthuri guku we Nairobi urithagia ornamental birds na ni guku ararithiria guku Nairobi na ni ornamental birds ndurabatara ati ekemwe ndurabatara ati kiagate kinene takia guku uguthio mukore umwire ta nyenderie ndurikithanirie ria uguo na ukiharia juja hanyu wambirie kwenderia macha ndukende sige hau uguo nani andu we nyamu niko ciethaka muno kwaje teu niko ciethaka ni thaka muno by the way tunyoni tu we na tuhingirite ri tona kwa karekereria jua no guthie gathia to ornamental de iguragirwo niko jua iti kora kwa ciumia ora ciumaga kiri nyamo ya githaka tata gitwa mundu gwitwo kigia tugaraga riri kigia wa Kamau turia ahinguriire kwiru kirega guthii ndu ciake ni kunora thina acio tiahota guthii ni kwonekere andu ciarite irio ciake ciarite burani na ikaria kiria ndeire miu ciariaga irio ciake ciaria ndeire miu ciaumia hips ri ageria ucita githaka ikirama yuko niko gukwiraga ati no nginya witikire kuruta wira ufanye kazi na kuruta wira ni kuona no kwacho kuhandu raruta no kali huori muna igua wega muno ukikene na nginya miako ini na no thiko inya ugathie mwako uge maroruha weka tu uge maroruha cionka moko mome momerire ugathie ukambatia mahiga ni na kuma ucoka ugatuika fundi kuma ugatuika metagwo engineer foreman kuma uma gwitaga engineer ito no apirie kunyita kiria no anyibia kunyita kandarathi ma contract kera andu ni kirathimo giakwa giokire na njira ya kubuto ndabuto ni ndathire ngiuria kawira kundu handu hakagwo nyumba hau kiro haria matangi ni mundu wetagwo Seino wanyandikire hau haria matangi ndi mundu wa moko ndi mundu wa mukono turari horo wa miaka 18 mihituku na riu ni hota kunyita makandarathi tau ni ndirakarugiriru haria Rwanjesi ndira ndirihitie mbeca nyingi acha ni barihitie milioni 6 ndamenya hau ndigukia kanyamu gutigarirwo nako mangire haure mari
hagari to je sindikire haga urure nguo no tunyamo twakwa twakuria koguo nie ni ngocaga ngai ni undu wa kuhuto yes muroka tukagoca ngai ni undu wa kuhuto andagi mundu ni akoragwo ni ati ongiangika ni ati ongi capable gwika no turi andu by the way ni undu wa mirerere ri mathiri undu ungi moy Ndio ambre ndio logo moyo. Aluta na kalori andikitwo ndereva wa lori. Ndio ndoge oye kana ni accountant. Ndio ndoge oye. Ndio amirerere. No ri ithu twathomeire the school of hard knocks. Yes. Aye. You can do 20 things at the same time. Me milking those cows and feeding the chicken. Yes. And deciding that I'll make sure that I'm the next big thing when it comes to selling the chicken. Yes. And selling the milk. And the eggs. Na matumbe. Ukaiwa na kule maindo kiatha ithatu igikinya urutite wira ukauma ani thutha mweri umwe kana mieri iri ukangora thoko-ini no yakiria ithagwa city market kana ithagwa thoko ya aria Parkland city market ni ukangora hau ngendia hoho ni ndamenyeria na mbruka icio urimite hoho kana ukangora ire ya ngara ndamenderia biriganya ko no marire biriganya yes ndio cio ni muingi muno gwendete biriganya no irete mona biriganya ugo cira umaku ingegoro cira umaku biriganya tugetha ciuke go Kenya dunia ndirigite kuigwa mundu rari mabiriganya andu ndiraremete tunini tubiriganya turarega ku perform turaumirire warehire ngara no tutirakiri komazi anora turire na stew turagirwo na miji ndathu tukaniria hau na mahu ndathu tukaniria hau na mahu tukalera tumauna to miji yes ekwana mundu na ukarima nyamu ici tagwo kiria ukarima nginya spices yes you'll be there and doing very well mwara naima well nigetha kwanja uhorerie kiria mutwe warikia kuhuto ri kana wira wathira ri mundu enda gukauma ugathie na gutana guku na nyuki yes athi ukerora ngiro gaikangia maitho na kou ugacoka ukambata ni ucio ugathie na guku ruitugitu waikangia maitho na kou ukaima andu marari mamelo niko ukaima na kou ugaikuruka na kuria kiria ugaikuruka nginya guku igwa gwitagwo Mombatha na Kieni kuria gwitagwo Marindi yes kuria jigwa kuri magwomana na kuria Masara Gate bypass aruka kou wathi waikangia ritho no ndwagiciria maundu mothe mukame straight aza kumundira kou reke ngwire ukiumana kou wambate na mukanda ti ati ni waigirira ati no nginya ati ucokie aza yo ti guarantee kana ucemanie na thoko riria injuru piu ani thoko itagutateka tahindi mwandu akuria Kirinyaga marimite nyanya thoko kumakinegena kimera kiu kingiri ni undu uria nyanya ciagite ri mendagia ithanduku 15,000 18 riria rinjagira hau yes na itionekaga ndigukiria andu makiumirire hindi iyo mundu andu magitonga piu bagitogwo andu anini agire githima tiakimenyire ura kurathiete ni nyanya mararimire na migunda ikirikuo Kirinyaga ni akarangagira ng'ombe ciaku nyanya no gekera kanyama kanini ndigetha ng'ombe itikire kuria kabif ni gekera kabif kidogo